Nĩ ũndũ ũmwe gũkorwo na kĩoneki kana kĩroto na nĩ ũndũ ũngĩ kũhingia cieri mũtũrĩre-inĩ. Makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo na iroto na cioneki nyingĩ, no ũkĩa na wagi wa mũndũ ũngĩmanyita guoko nĩguo mahingie iroto ici ũmatigaga mekonotete, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ ao maingĩrĩre ciĩko cia ũmaramari. Ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na ũhoti, thukuru wa maũndũ makoniĩ ũthaka wa Nairobi ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na thirikari imwe cia matũũra thĩinĩ wa mĩtaratara ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra mathomo megiĩ ũthaka nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na youth, especially arĩa ma street children, twanyitanĩra na NGO arĩa marareform nĩ mokaga tũkamarĩhĩra nduthu, na NGO kamarĩhĩra nduthu nĩgetha magakorwo mena mũtũrĩre mwega thutha-inĩ. Mũgarũ na hau kabere rĩrĩa wĩra ũyũ wekĩrĩirwo mũno gũkorwo ũrĩ wa airĩtu, ũmũthĩ ũyũ anake aingĩ nĩ meyumĩrĩtie na kuoya mĩro ya wĩra ũyũ makiuga wĩra nĩ wĩra, bata nĩ ciringi. Opportunity gwĩta mwanake ũgĩka kothi ĩno rĩ nĩ cikoragwo ci igũrũ mũno gũkĩra wĩ mũirĩtu, tondũ nĩ kothi yũĩkaine nĩ airĩtu. Rĩu ngĩona reke ndĩmĩke tondũ nĩ opportunity nĩ wathondeka mũndũ wĩ mwanake nĩ aramenya mwanake ũcio arathondeka ena ngoro ĩmwe. Toria athũngũ moigaga what a man can do a woman can do better. Rĩu naniĩ ũrĩa mũtumia angĩka onaniĩ no njĩke wega. O ũmwe wa arutwo thukuru-inĩ ũyũ arĩ na mwĩhoko atĩ rũciũ rwake nĩ rũkagĩrĩra makĩria mũno, kuona o mũndũ arĩ na matanya ma kwĩyandĩka handũ ha gũikara thĩ eterere gũkandĩkwo. Ndarĩkia thukuru, in my mind ndĩna that Kiambu nĩ gwitũ, kũu nĩkuo ngathiĩ njige business yakwa na ndigakorwo ndĩna maũndũ makangirĩrĩria tondũ tax ndikarĩhaga. Mũbango wakwa kuma haha rĩ nĩ nyambe thiĩ nyandĩkwo wĩra, ndandĩkwo wĩra rĩ nĩ ngũgeitha that maũndũ macio marendeka mũndũ eta therapist, tondũ again kũgain courage nĩgetha rĩrĩ rĩu wathiĩ kũhingũra wĩra waku rĩ ndũngĩhĩngĩca na maũndũ mangĩ. Kũringana na Recho ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri thukuru-inĩ ũyũ, nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyaria nĩguo makorwo magĩteithĩka handũ ha kũingĩra maũndũ-inĩ ma ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ingĩra o mwanake wothe kana mũirĩtu wothe ũrora na kũu nja ethe chance ona kana ajethe the Nairobi College of Cosmetology nĩ tũkũnyitanĩra nake tũmenye ũrĩa tũngĩmũteithia either mataro-inĩ nĩgetha ahote gũthoma, tondũ nĩ tũkoretwo na program ĩno ya gũteithania. Aingĩ a mbeũ njĩthĩ arĩa twaranĩirie nao nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũmateithĩrĩria makĩria mũno kwĩgwatĩra mathomo ma moko marĩa mangĩmahotithia kwĩyandĩka mawĩra o ene hatarĩ gweterera mawĩra ma wabici nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwa bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.